Ngatho cia mwanya thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV hwaine mwega hwaine wa kirathimo twanegerio ni nyene ari mwihoko wakwa ati we gutinda thayo na ni ati we kulima gukumia we wa gitinda kivarwa na wale makiuma ki weekend ine ni mwagikungwira muthenya wanyu na njira oi kigwete doka ni tondu wa mohoro maturaini no brenene reke nyambe ege kumenyithie matemo ma maria tukuhandire. At the scene, we collected 6 bodies. Atumbugwa chaku kwa mutino-ini wa Vravra kiroko kia umuthi mwena wa Korompoi kitengera Frofraini ya Nairobi guthie na Manga thutha wa ngari ya matatu ya andu 18 iria kumakuite kuguthana kiongo gwa kiongo na rori iria kurerikana gutwarithagio na David ya iguru. Sijateremusha standard ya State House. President William Ruto kuga ndeko iyo mayo ni ritana ria atongoria mwena wa mung'ethaniro aria wantam kiugawe muoroto wake ni gukinyaniria tabarira ya erire muigi hindi ya kambini. Kindiki, you are hosting people in Karen. So this is my state house. This is my Karen. I can host whoever I need to host here. Na maafitha Afrithia kuhurana ngai hakuhinga Vravra thieta mucie kwa mubunge wa Naivasha Jane Kihara mwena wa Maraigusu niguo kurugamia atu aria maguthiete kumucerera kiroko kia umuthi. Macio no matamotu ari tarike da mweri etiogeno wa 8 naguo mwaka wa 2025 ni ndia gutamburukire jitago mena kihumo mucera wa bare ya mutaimere maathani ndo mwangi nake maina ni awa kumoro kuria county itanga county ya Murang'a kirenyiki atwina nyabra wa musha metha-ini ya utauri na njira ya ciiko twambiririe mohoro maito. Tukwambire na rivoti yake hakuri andu mugwanja makwite kurumirira mutino wa Vravra kiroko kia umuthi mwena wa Korompoi kitengera Vravra-ini ya Nairobi guthie na Manga thutha wa ngari ya matatu iria kumakuite kuguthana kiongo gwa kiongo na rori iria kurerikana gutwarithagio na David ya iguru muno na baria makwite kana aria makwire umuthi gikinya andu 38 aria makwite kiumia-ini giki thutha wa andu 21 gukorwo magikwa muthenya wa ira kurumirira o mutino wa Vravra mwena wa Kisumu na andu 10 aria makwire kana ga kiumia giki mwena wa Naivasha. Bataru wa Ngui wa Muiruri no ratwithiraniria ciigie mutino uyu. Ni mutino uria urokire kuhanika kiroko kia umuthi uria utigiria andu mugwanja makwite. Mutino uyu uhanikire mwena wa Korompoi kitengela barabara-ini ya Nairobi guthie na Manga thutha wa ngari ya matatu ya andu 14 iria ikumite Kajiado yerekeire Kitengela kuguthana kiongo gwa kiongo na rori iria ikwerekeire Isinya. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi wa Isinya Simon Lokitari gukirikana rori ino igutwarithagio na thibidi ya iguru. At the scene, we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu, at the moment, ameaga dunia. Our preliminary investigation inatuelekeza ya kwamba driver ya lori ndio alikuwa amepoteza line yake, ndio akapatana head-on collision. Aikari a mwena uyu makiuga wagi wa bump barabara-ini ino niguo ucungireirie mitino mingi gukorwo ikihanika. Sasa vile nilipanda gari ya nyuma kukuja ndio nikapata hii Nissan ilikuwa nipande imegongwa na lori kwa overtake hapo, watu 7 wamefariki. Enyewe sisi tumechoka na hii barabara ya hapa Koroboi. Last week tumepoteza mama mwenda ambaye tunatembea na yeye, amepotea na mtoto. Leo tena tumepoteza zaidi ya watu 6. Swali ni rangi yenye mnatupakia ni ya nguo
ama ni ya kuchukua watoto wetu. Kama pampu hazitawekwa maeneo haya, watu wengi wataendelea kukufa zaidi na zaidi. Nĩ mũtino ũrĩa ũkinyĩirie andũ 38 arĩa makuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara kiumia-inĩ gĩkĩ tu, arĩa nĩ hamwe na andũ 21 arĩa marakuire mũthenya wa ira mũthiũrũrũko-inĩ wa Coptic mwena wa Kisumu, mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie bathi ya thukuru, na andũ 10 arĩa makuire kanaga kiumia gĩkĩ mwena wa Naivasha, mũtino ũrĩa wakuruhanirie mũgithi wa gũkua mĩrigo na bathi ya andũ 32 ya kambuni ya Kenya Pipeline. Akiaria arĩ mwena wa Naivasha, thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's Hospital, kũrĩa egũcereire arĩa maguraririo mũtino-inĩ ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maguta ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban, augĩte thirikari nĩ ĩgũteithia ĩrĩhe ngarama ya ũrigiti na kũrũgamĩrĩra mathiko ma arĩa makuire mũtino-inĩ ũyũ. We'll be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills. And we'll also be able to support the families of the nine individuals who lost their lives through the funeral arrangements as well as the burial. So it is important for each one of us, the drivers, for Kenyans who are on the road, to make sure that, the life of our Kenyan people are safe, because it is not one person's responsibility, it is the responsibility for each one of us. Andũ 19 nĩo marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire hi na hi. Only seeing a train closer to our bus, and it hit the bus. We couldn't hear the hooting of the train and all that as usual. Moisture inakuanga kwa gari ukishafunga vioo, so huwezi ona. So driver hakuwa ameona hiyo honi. So wakati tunapita pale hivyo kwa reli, ndio naiona hapa hivi, a certain lady mwenye anaitwa Chebeta akamwambia mayo chunga. Maya magĩthiaga na mbere gũgũkĩrĩte ihoru mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha, kũrĩa bamĩrĩ igwĩkinyĩtie gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa Naivasha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Thengio Wangui wa Mũirũrĩ, nĩ riboti yake hamwe makĩria tũgakorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ andũ ao na arĩa matigĩtwo na nguraro, tũkamendithĩria kũhona kwa naihenya. Tukĩbĩrĩka riboti ĩngĩ tũthiĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa President William Ruto nĩehĩtĩte kwaga gũthikĩrĩria ũteti wa mũng'ethanĩro na wa one term, akiuga ateti arĩa marahunjia ũteti ũyũ nĩ mĩhĩnga ya ũthii wa na mbere. O President ũrĩa ũkũnyitĩte ũgeni mbeũ njĩthĩ thingira-inĩ wa iregi nĩ ateteire kĩgĩna kĩa Hustler Fund, akiuga ateteri ehoto cia ũmũndũ marĩ na itanya rĩa gũcora mbica njũru harĩ kĩgĩna gĩkĩ thengia yake gũkorwo gĩteithia Kenya aingĩ arĩa nĩ a mũhuko mũhũthũ. Mwandĩki witũ Batari wa Mwangi wa mwena ũcio ena riboti ĩno makĩria. Nĩ thingira wa iregi gũkũ Nairobi ũrĩa ũmũthĩ ũtuĩkire thingira wa icirĩro rĩa kwĩhũrĩra marebe ma kĩũteti harĩ President William Ruto. Hapa tuko na viti 380,000. Ũmũthĩ President Ruto akinyita ũgeni kĩmumu kĩa mbeũ njĩthĩ agĩtambũrũkia mũbango wa kũmahũra njeki ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio matũra-inĩ na oho agĩtetera na kuga ndaretĩkania na thũ ciake cia kĩũteti atĩ we nĩ mũtongoria wa itĩna rĩmwe kana one term. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education. Kũringana na President we nĩoĩ wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ na rĩna mwĩhoko nĩ makamũthura rĩngĩ, rĩu agĩtetera na kuga ndagũtiga kwaranĩria na mũingĩ nginyagia kũmauha gwĩkinyia gũkũ thingira-inĩ wa iregi. Ati hapa State House ni wale wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House, lakini hawa majamaa mimi ninawaambia
sijateremusha standard ya State House. Nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Kuna thirikari ikoretwo njorotano-inĩ kumana na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund kũrĩa ateteri ihoto cia mũndũ merega kuga mbeca ici nĩ irarĩ hehetwo. President oya mweke ũyũ gũkũmithia njĩkwanĩro ĩno akiuga gũtirĩ ciringi ĩyĩtwo kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Wananchi milioni 26 wako na account ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. President agathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ ta kĩgĩna kĩhotithĩtie Kenya aingĩ kwĩgira na ngombo cia kĩbiacara thengia ũhinyaru wao wa kĩmũhuko. Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani. Wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana. Ati shilingi 1000 haina maana. Kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1000. Hawajui ya kwamba 1000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda. Mũgarũ na uge wate thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tirikĩte ya Kenya kĩrathi gĩa thĩ arĩa mamĩikĩirie kura na kũmĩiga gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Ruto ugĩte mũbango wake wa kũruta Kenya ya mũtondo-inĩ wa ũkĩa nĩ wambĩrĩirie gũciara maciaro kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Our policies are in line with making sure that the people at the bottom of the pyramid, the ordinary people, are at the center of the planning and the execution of our manifesto and our agenda, so that every citizen of the Republic of Kenya can feel part of this great nation. Ruto no agathĩrĩirie mũbango wa SHA akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia naguo, o akĩruta mũkana kũrĩ mathibitarĩ marĩa marekuruhania na kũheana riboti cia maheni nĩguo kwĩmathĩra mbeca matũthũkũmĩire mũtaratara-inĩ ũyũ. Afya sio starehe ya matajiri. Matibabu sio starehe ya wale wako na uwezo. Hadunia Kameme TV ndeto rako ni Bataru wa Mwangi. Thagi mũno makĩria Bataru wa Mwangi na riboti ya Bataru ya Mwangi kumana nayo tobe twĩkĩrĩrwo hanini tũgũcokerera katika gatarĩ coho thiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩgania. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamu ikena Kameme TV tokenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival. Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town. Nyebo shito, iyo shito, uwago wito, mathaga maito. Samido akuihorere Matahama Jahi. Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo. John Jage, Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji. Karaoke wa Kiarotara. DJ Debul, mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano neshiringi ngiri ithathatũ. Hũra tigiti waku kuhetũkĩra *672*55# Oka turumanire Mataha maitu. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
Sahara Real Estate marakwira mwoko uyu ndugathire utare na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Sahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Sahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Sahara Real Estate turiehokeku. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mohoro kuma matura-ini matiganite tugithi na mbere na gukihungura bururi na gukimenya uria watinda umuthi. Na tugicokererie ni ati ngwataniro ya mung'ethaniro ni thiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza kumana na unyagia wa mbeca makihithania na kuhura andu a kirathi gia thijeki makiugaga kaka gukorwo kari o gacira ka kungumia kigina kia muingi. Amatongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka odomwe na Eugene Wamalwa kuma kiama kia DAP Kenya. Atongoria aya no mokereire Raila Odinga kumana na urutania wira wake na thirikari ya William Ruto makiuga dalili ciothe ni ironania ati akanyita Ruto baru mwaka-ini wa 2027. Kabini cia kuregana na wathani wa William Ruto ni cikunyitithitio thi ngamwe na wa gicua-ini umuthi. Raila Odinga agituranirwo hamwe gikavu-ini giki kumana na uteteri wake wa thirikari. Maraiga miaka 3 ya William Ruto eyoirwo ni merira kumana na wathani moru uria kuringana nao wagirirwo kuinukia Ruto hatari nganja. We the one-term team will do everything to ensure we send home not just William Ruto with his two-term partners. That we are prepared to do. It is not that we're going to be on the road forever. We must change tact. And because we know, for example, while he was away, our teams were tear gas, almost killed in Muranga, remember? All right? In Subukia, constitutionalism. If I read these 10 points that Raila and William Ruto seem to have agreed on, one of them is constitutionalism, the right to assembly. Why is it? Or does it only apply to ODM and to UDA? It must apply to everybody. Oho ni manyururetie murugamo wa Raila Odinga wa kwarahura kampeni cia Ruto cia mwaka wa 2027. Riri ya Kenya mathiite na mbere kunyamarika kumana na ngarama ya iguru ya muturire na wahagarari wa ihoto cia umundo. In Homa Bay yesterday, the campaign for re-election of William Ruto began with Raila Amolo Odinga making it clear he left us in Azimio and he joined the broad-based government. So far he has been dilly-dallying, giving false hope to those of us who are in Azimio that maybe one day he'll come back to the opposition, to the side of the people. Today, from his own mouth, yesterday in Homa Bay, we know that Raila Odinga will stand with William Ruto in 2027 and beyond. Nemoritie mwariki murene kiama-ini kia ODM Edwin Sifuna kwiyeheria kiama-ini kia ODM kuona Raila Odinga daroneka kugia na kioneki kia ODM kuhuranira giturwa kia president. We want to ask Edwin Sifuna, we heard him say the other day, that if Raila Odinga is going to support William Ruto, that is the time he is going to depart from ODM. My brother Sifuna, they say the truth in the pudding is in the eating. Unless you eat your own words. Would like to see all those who have been misled to believe Raila Odinga will one day abandon William Ruto and come back to join the one-term team, that Raila is not on the one-term team, he's on the two-term team. Mufango wa thirikari wa gucangira andu a gikiro gia thi mbeca ukimurikwo na njira nene mung'ethaniro ukiuga gaka kaya gukorwo kario gacira ga kungumia kigina kia muingi makigeria kumahendereria na mbembe ta nguku. This change is coming. We want to guarantee them.
And this is why, in the spirit of Gen Z, lazima endelee. In my view, it is a matter of extreme patriotic duty to ensure that this government is out. Nimariganite na rivoti cia ati mugethaniro wina ngui kuma Gachagua thicera bũrũri-inĩ wa Amerika makiuga no marathie na mbere kwivanga niguo gukainukia Ruto mwaka wa 2027 naguo bũrũri uhone. Tugitigana na cia uteti wa mung'ethaniro tuhiuke kugena kuone atio tukimurika ndeto ya mung'ethaniro thirikari no ithiete na mbere na kumurika mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara omuthe mavitha avrithi makirigiriria mucemanio guthie na mbere gwake mucii mwena wa Maraigucu mavitha avrithi mahingire barabara iria igereire gwake thirikari ikionekana gwakiriria maruru kuri athirito auria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Mobi wa Chege ni uratuithiraniria rivoti ino makiria. Hakuhi ciumia igiri hituku mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩerĩga kũgĩrwo gwake mũciĩ na gũkinyio igoti-inĩ aking'etherwo na thitango cia gũcogera mũingĩ. Ũmũthĩ maabitha a borithi makihinga barabara iria cigereire mũciĩ wake wa Maraigucu niguo kurigiriria athiriti ake gwikinya mũcemanio-inĩ uria ũgũbangĩtwo gũkũ. Nimeona polisi ni wengi kuliko wale ambao wangetakikana kuchunga uhalifu ambao unatekelezwa huko Mahio wa sex trafficking. Yani ni wengi, yani wakati inasemekana mtu ambaye hawataki, polisi wanakuwa wengi kuliko vile wanatakikana kuwa kule northeastern. I asked the OCS. He tells me that the information he has is that I have an illegal meeting in my house. This is my private property. I can host whoever I need. I had some guests, yes, who were coming. And they were coming to show solidarity in what has been happening to me. They have accused me. They have put me in police. And my voters and my friends said they want to come. Kihara uria waririe na marakara ni orotete President William Ruto ni gucungiriria mitangiko iria imutungite no ero makini guthii na mbere gutetera kihoto kia muingi. This is political persecution and we are ready to go all the way whole hog. In this government, mimi ndio niliunda. Ruto alikuja hapa. Alikuja hapa, I hosted him. Chopa yake ilikuwa hapa ndani. Now, they are not allowing anybody to come here. I mean, what is this? This is political persecution. And I have tried to call the OCPD. I was with him yesterday. And he was rather unfriendly as opposed to how we communicate. Literally didn't know that he was going to send his squad here to harass me. Kihara no ugite ni uhiga president na munini wake gutafania mishemanio o muthenya riri maragiria atongoria angi gucemania atongoria mwe kuma gicigo giki makiruta thirikari mahitia ni kuhuthira honge cia ugitiri kunyarira muingi niguo kwiganania kandi ciao cia kiuteti. Tutauziwa uoga hiyo kwanza tuseme tutakaa kidete na tutaendelea kusema one time it's inevitable na hatuachiri na hatuogopi. Tutasema mchana usiku tukiwa tumelala tukiwa tumeketi na hatutauziwa uoga. Wakati yeye alikuja hapa, wakati Uhuru alikuwa anamkataza, yeye alikuja hapa. Wamefanya mikutano hiyo yote imefanywa hapa. Sasa bona anyanyaze yule mtu ambaye huku kwake ndiye alifanyia mkutano. Heri udanganye watu wengine wote, lakini usidanganye watu kwa Biblia. Ukisema kitu kwa Biblia ni kiapo. Na kwa hivyo mimi nimeonelea kwamba tumekuja hapa na mheshimiwa tuko na wewe. Na ni kweli tumeona askari, hii Kenya ikitaka askari kufanya kazi ambayo si kazi, wako wengi. Lakini wakati inawezekana wafanye kazi ambayo ni kazi, hawako. Na ndiposa serikali kasema kazi ni kazi. Hata kazi ya kuchunga gate ambayo hakuna watu. Ruto, you are hosting people in State House. Kindiki, you are hosting people in Karen. So this is my State House. This is my Karen. I can host whoever I need to host here. Because it is my right. Sijui kwa nini wanivamie asubuhi that I cannot have guests. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege.
Thagio Mobi wa Shege. Tugukinyia hau cigie mohoro mathaa imwe cia hwaini ciagera thaa ithatu no gucokereria na mohoro thiini wa mutambo kwa mohoro na nigetha ngumenyithie mangi tutanahota gukorwo tugikihutia ngugwithiraniria me mothe thiini wa mutambo wa mohoro. Ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku nguraga mundu wa ngoro na bata muno makiria ndukaneire ndukanehuthie na ndukanenyarare tondu gutire mundu uhana we ubetwo ni Ngai utahanaine na mundu ungi wothe otigawe wiki. Maina kihumo mucera wa mbare ya mutaini rio ritwa riakwa mene maathani ndo Mwangi nake Maina newa akumoro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tumana nya Abraham Shame thini ya utori na njira ciiko tucemane thaa ithatu. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wegwata skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48 hash. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia